Nao atongoria a mũng'ethanĩro nĩ manjĩrĩirie kũhungura matũũra ma gĩtaro gĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa thabarĩ yao mamĩhũrĩire cabi itũũra-inĩ rĩa Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta merekeire Mombatha magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na angĩ nĩ morotete thirikari ya President William Ruto makiuga ĩihũire maroro ma ungumania na makauga mekũnyitana hamwe nĩguo gũtigĩrĩra thirikari ĩno nĩ yeherio wabici gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kuona ĩrathiĩ na mbere gũkuithia mũingĩ mũrigo mũnene wa thogora wa mũtũrĩre. Oho no morotete thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria tabarĩra iria yeranĩire cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Na mnasikia ati anajaribu kuwatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, sisi tumeshikana. Wakenya wote wameamua, hawataki siasa ya uongo, hawataki kudanganywa kila kuchao, wanataka watoto wao wasome hadi vyuo vikuu, wanataka vijana wapate ajira, ama sivyo? Mambo hayo yote ndio serikali ya Ruto imeshindwa. Ametumia Kalonzo na nyinyi vibaya, na huyu Ruto amenitumia vibaya na watu wetu. Wakati wa wale watu wametumiwa vibaya, waungane wapigane na wale walitumia vibaya ni sasa, si ndio? Si Raila alitumia Kalonzo vibaya, si Ruto alitumia vibaya, si wameshikana? Sasa mimi na Kalonzo tumetumiwa vibaya, tukishikana tupigane nao, iko makosa? Harambee!